na narawira nikitu nakio uguo tugukorwo tugikiaraniria na tukimenya naguo rucio rwitu ri rukihana atia no mbere nene ngugikwirite ndina mbeca ciringi ne 300 na iria riu agikorwo muhotani witu akiri kuona we tukwamba kunengereria na nigetha tuingire thiini wa ndereti ciringi 300 gwitugira kore gwa 570 3131 akautene mwarige kiugo jaza 29 wihotanire 300 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 thiini wa studio tugethaga muhotani dena mheshimiwa Jerry Mushiri kuma kore account ya Itanga Muranga kore Maragwa kuunikuo mucie na kwathie kore achingo tha kwa machani ni gukora mundu ugwitwo mheshimiwa Kiruga Thuku nake twinake thiini wa studio nitukorwo tugigicira mere matatu ni njamba njithio na wa maroro uguo ni indo marite ni no ndwa nini ni mbeu njithi na koguo tugukorwo tugigicira tukemure kuhoro igie utongoria wa mbeu njithi haria tugikinyite matuko matene. By the way tuiguaga uhoro wigie tongoria rucio no twagitia ati twina njamba ta ici thiini wa studio ndwa nini aria turaria horo wigie maundu megie utongoria nao na mari thiini wa thirikari-ini. Reke twambe tuingire thiini wa ndereti tumenyane nao ngorwo ndathondeka kamutambo gaka gakwa na nigetha ngorwo ngigitambura andu eri atatu aria makiarahukite ni tondu ngwiraga ndiendaga gugithindikire wiki mothe ni kwibarita Friday no nyende gukimenya uria tukuhinga wiki na nigetha tukimihinge na njira ya mwanya muno makiria tukiingira thiini wa weekend. Karibuni sana. Ngai wa ndakena kumuona tondu wina njamba njithi thiini wa studio maundu ni mega. Mheshimiwa Jerry, karibu sana. Ngoro atia Maragwa? Maragwa ni kwega muno. Ni twakungwira Madaraka Day ira wega muno haria Gakoigo Stadium na niturakenire muno tondu ri wonaga Koigo ni bangiirwo thiini wa national government gukorwo ikineneyo na igithakario o atiri wona youth ni marithiaga guthaka mithako ya national no ikirwo ku stadium yo na tucokio maundu maria twagikoragwo na motene ma show igagikorwo ku na koguo ni gukorwo na uthii wa nambere muno. Turari na muthenya mwega na mbeu njithi ni rakiumiririe ona arutwo na atumia na athuri ona wakuru ni maragiukire tugisherekea muthenya ucio na ndakiuma hau ni ndiragicokire ndirambata na kuria gwitu Gathigia na kuria Irembu kuri na kundu ndiragithiete macaka ya gukiuga pole kuri mucii maratigirwo ni baba wao kuria Murio wa Kaudesia na ni ndauga pole sana umuthenya umuthi niguo marahurukia baba wao. Yes, Maragwa ni guikaire wega muno thiini ruguro tongoria wa MP Miri wa Maua. Yes. Thank you muno makiria. Muraina kigongona-ini kana? Arari igongona-ini ndangitira. Yes. Aga muno makiria. Tuthie kore arware. Mheshimiwa. Kwero atia? Kwega muno rucini. Ni ngatho muno ni undu wa kamweke kau mwakihega guka guku. Ngiambe ngigeithie erori itu makiria muno erori ya kuria gwitu Cinga. Acio nyendaga kumacokeria ngatho hingo ciothe tondu acio nio matumaga ona mukihe kanya nio mahete marua ma gwitagwo ceceni-ini ici guka gukeriria uhoro wa maendeleo. Oho no nyende kuya kanya gaka he cifu witu wa kuria Karuthi Chief Jacinta na matigitwo ni mamu wao tumere pole muno na mutungatiri ungi haria kwa mbare ya muthengia na ni matigitwo no muciari na tumere pole muno makiria na andu aria angi othe nginya ona ta kuria kiria kuria kwa mbare akamenya kuria itura ria Kiaguthu andu aria othe matigitwo ni andu ao na matura macio manje mothe maku gwitu Cinga ndimere pole muno na no tugukinyitanira tunyitanagira undu uri ungi riria twari haha twakiaririe na ni ndumitwo ni muthuri murata wakwa witagwo Bwana Ndwati no director wa company itagwo Demka na iria riri thondekagirwo kuria ino nio watwiririe ino nio ndamwirie grasses na ngira Bwana Ndwati tondu rino riu ni buy Cinga build Cinga koguo itari yaku to gwiciana to rira nagirwo rio haha na kihumu nyitari yaku riu handu ha gwithia kunywa nyamu icio of course you can go ahead riu ona handu ha nyamu icio muthia kunywa na guku utuko cia kumuthukia miri
Thank you. Nego kwa feedback. Nego kwa feedback uri ha. Nĩ kĩndũ kĩega. Ona rĩa Sam nĩ anengera na rĩa mũirĩtu gwĩtwa Jahari. Bas na gũcio na DJ ũyũ to ndakiona nake. Na chamo. Kwoguo Shinga. Shinga nĩ kwĩrarora maũndũ manyu wega. Kwoguo iria rĩu rĩthondekagĩrwo kũrĩa Shinga. Kwoguo mĩaka 60 tũgĩkũngũĩra. Nĩ provided employment na maũndũ ta macio. Kwoguo no akiona Shinga tũrĩ mbere na macio nĩ maũndũ marĩa thirikari ya Mheshimiwa William Ruto ĩrauga ũhoro wa kwĩria gũkũria. Kwoguo mũkĩamũkĩre kĩheo kĩu na bwana andũ atinde mwĩre nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kamwetha kau akiuga mũkĩreherwo. Aya, thank you. Na tũcokia ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiruga. Ona nĩ tondũ wa gũka gũtũhe ũhoro wĩgiĩ kwanyu rĩu mũraga tũrũka na mbeca. Mũraga mbeca. Thank you mũno makĩria. Na nĩ tũgwĩcama na wagĩtagwo atĩa? Grace Yoga. Mundu mwene moga etagwo bwana Doati no director makina director maigana na but of course bwana Doati wa Kamau no okire overall muthuri uyu no anengerwo gatume na tatu murire njira ndingigeria of course koguo thank you bro ona maendeleo macingo uguo no uguo tumarora ya maruta kula kwa gavana mutai wa Kahiga ibete gavana hana atia gavana ndari na uru areo cojo ngamuro makiria mungeithiria muno aigua gwika ndio atheka nikiro ni sawa ene wewe reke thombe tungire thini wa ndere tungire thini wa ndere tina muthenya wa ira president ni akorirwo akiana speech yake no uragitongoragia igongona kuria mwena wa Embu na ni agikorirwo agitariria maundu maingi muno makiria no mbere horogi speech yake ndona gathiti mwiriga ni more promises no ni akirwo akiuga haria tukinyite na ni akirwo agihutia hasra fund no uhoro speech ya president no ni taheana mwihoko cost of living ni koretwo iguru muno makiria na maybe magogona tamani mo andu makoragwo magitira nigetha maigue ni atia president akorwo akiuga. Yes, maina nĩ ndĩrathikĩrĩirie speech ya our president tondũ na kũrĩa gakoigo nĩ tũragĩthomeirwo nĩ DCC na niĩ nĩ ndĩronire more promising tondũ arambĩrĩirie na gũtũtwara kuma harĩa tumĩte twĩ ta bũrũri na nginya harĩa tũkinyĩte nginya hau tũrĩ na nĩ ararĩrĩirie kuma uhoro wa politics uria tukurite politically tondu ngirora ta riu siasa cia 2017 na cia 2022 irari tofauti muno cirari cia thayo na ni aratariria rauga turari na siasa cia thayo muno githurano kirekirwo wega ni harari na improvement ginya system iria cia huthirirwo tondu andu ni makihokoragwo makikorona kamweke ga gukorwo na live results on TV makamenya uria kurathie na mbere na ungirora na uria arakiaririe uhoro wa siasa icio uria tukurite gi siasa kana politically ta riu 2017 twari na 124 petitions andu aria mathire gutwara petition ati twari na 303 petitions aria mathire ku complain ati githurano gitiari sawa no ngirora 2022 ni harari na improvement tondu twari na only 124 petitions na gwiciria kuringana uria aratariirie ginya uhoro wa uria kurathie na mbere uhoro wa cost of living twina mwihoko munene muno tondu ugikorwo ni urathikiriirie wega ni araririirie ginya gutariria uhoro uyu wa housing levy na niguo uhoro uria wina thina muno tondu andu aingi matire na information na andu aingi ni mareciria ringi bia ciao ni kura irora na ni arakorirwo agitutariria na agituhe mwihoko na akihe ginya youths mwihoko ati ginya ni megukorwo makiona 1 million jobs kugerera kuri uhoro uyu wa housing levy na koguo ngwiciria no tuthiete wega na Kenyans mahota kuelewa uhoro wa ginya finance bill mwena uria mwega tondu no iraki debate ni araririirie uhoro wa finance bill no ira debate tutire tura come into a conclusion na ni twetereire the national parliament ikorwe ki discuss kana tuhengere mwerekero uria gukorwo kuhana na ni ndamuthikiriria ndironire hari na promise na ringi andu no mage kuona matunda immediately tondu hindi thirikari iragithii na mbere na guthondeka maundu mega no our generation kana the next time kana the next regime ni tugukorwo tukiona matunda ma maundu maria marahariririo rita riri ni our president. Yeah. Thank you. Mheshimiwa Kiruga, we ugiuga ati horogie speech ya president Munyanya. Thank you muno. Actually ni ndirari kuo. Ndirari kuria Embu na mabura macio marakiri mabura mega. No kire kirakingenirie muno ni uria ginya president arakiugire. Arauga ni aratuika very encouraged na ni arakena tondu debate yitu ni yumite debate ya uko tukariria maundu ma ukabira ya ganyede kabira eno kana kabira iria igathie ku debate
maundu maria yani kana uhoro wa taru wa economy na akauga ucio ni undu very very encouraging no guo niguo mwerekera twagire no gukorwo tugithie na nitakuga president ane akiugire uguo andu ni wega ati nginya kuria grassroots no guraigwa mheshimiwa haha akigweta ati taru ko ni tohoro tucio wa finance bill duraririo guku iguru nginya wanji kuria uri haria thiri ni araria akauga haha ni guthio haha ni guthio no kindu kiria ni nyendeire president witu muno na jugaga uguo tondu riu ni ngimuwi kuma nginya tugika campaign nake kana ona mbere ya nginya ona tuoka kumwekera campaign ndimwe agitwikithia campaign cia president uri rwariho president Uhuru wa Kenyatta kumumenya uguo in person na ni mundu ukoragwo ari very very positive nona andu amwe no mendetwo age kuga uguo kana no mende kwa gwitikia uguo no hingo cio the president uyu twinake matanya make ona angĩkorwo no gũthi tarĩu nĩ wĩona gwaku rĩ nĩ ũthiaga ũkauga no wende gwĩka ũũ nĩ ũkwenda kũgũrĩra mũtumia gĩtenge nĩ ũkwenda ũmũgũrĩre gĩkĩ kĩngĩ nĩ ũkwenda ũmũgũrĩre fulana ya kĩnyau rĩngĩ ũkaga gũthiĩ ũkaga kũhota kũgũra indo icio cio no meciria maku mahana atĩa meciria maku nĩ positive nĩ meciria mega nĩ ũrendera andũ maũndũ mega that is our president ati niĩ ndĩmwamayaga na ndĩmwendete to maũndũ marĩa akoragwo akĩ-project nĩ maũndũ mangĩteithia andũ na nĩ ũkuona no kĩo kuona atĩrĩrĩ okĩte nayo thirikari ĩrĩa akĩte akanyita okorwo ta deputy president na nĩ mũndũ wa kuma gwitũ akamũnyita akamwĩra maũndũ maya mathĩnĩtie andũ a Kenya mũno rĩ mambĩrĩrie na andũ a gĩtarũ kĩrĩa umĩte rĩ nĩ twakũnengera ũigĩrĩrĩki wamo na nĩkĩo kũigua tarĩu ũkorwo tohoro nginya ta wa kahũa ũguo rĩ next week kwĩna stakeholders forum ya kahũa ĩrĩa ĩratongorithio nĩ deputy president no you see Meru ikura Meru iratongorithio irarehe together atongoria othe koguo kindu kiria kiega muno na kiu no nginya tu support thirikari muno ni ati thirikari ina mawoni very positive towards andu a bururi uriku a bururi uyu na ngwire kindu kimwe bwana Kihumo tondu ta riu hari gakurubu kandu gakorwo ke very bitter no kaingĩ ni aria mahihi magiagicirie thirikari ngiathire na mundu ungi no iriuka mwena uyu witu president wari wa kule America na akiri oho president ugwitwo Obama akiuga kuhoera president wa bururi wanyu agwe kana afail hari maundu maria arenda gwikira bururi iyo ti patriotism right tondu ati muroka mukogoto rithitu ria kiama B na ke president wa kiama A tutigeda succeed that is not patriotism umane ati kana ro wa kiama kirigo kana kiriku maundu macio president yaruga mangienda gwikika na maguteithia andu a bururi wake wa Kenya na Kenya acio ri nio brother ciaku nio sister ciaku you see undu wa muthemba ucio na the good thing with this government ni ati ni thirikari ithikagiriria ona gwoka projections ta icio turoka tukashikerwo ihi tugendo president ona nero metakini horo igi finance bill thagi ya ukorwo ni andu marendekithia ukorwo taru horo igi house levy ona ukorwo ni thirikari ithikagiriria horo igi house levy president oka gukorwo anyitireire muno makiria na augire no nginya kurwe ikihituka na kurai na public participation gwese public participation ngire rikorwo public participation no irathi na mbere even as we talk na niguo ndirakwira atiriri ona gwaku gitongoria gwaku mucii rivaro ni utongoria bururi which is even more challenging tondu rakiface andu a muthemba yothe no ona gwaku nyumba ndugioka kauga ehe anga ni urenda ciana ithome igakwira ehe irenda guthianga gwika ati irenda guthi kurithia you have to be very firm kwa no formality tondu tukioro wa formality you know ndirakwira example njega muno gwaku ri tru ciana ciaku ingithoma ona ciakinya class 8 mwanoke muikare thi umire riu ri ni ukiru ndira gutwara secondary ni undu wa gitumi giki na giki ndira thome wega ukagia wira mwega mauta macio uguo na kyakwira ihi ndandiro ule ndenda ugurire tugombe nyabirie kurithia tugombe ndaiguira andu makiuga biashara ya tugombe na ki mwabe ku engage in that discussion bigisha na imwe ukaiga support yura uguo uroto cio uguo no na ati mwina ki mwina that discussion of course ndungijira ati you will be such a weak man ati mwana waku nani uramenya wega between githomo na kurithia ng'ombe
niyo niki more advantage ya sema ona tocio waku nona ona bũrũri ũkoragwo ũhana ũguo when you are our overall leader we uhetwo ũigĩrĩrĩki gĩgatiba na nĩkĩo twagũthurire wa gũka na maũndũ marĩa ũĩ nĩ makũhota gũteithia andũ aitũ na president arauga atĩrĩrĩ na nĩ ũraiguire agweta ũguo twĩyũrie kĩũria is it about adding taxes or is it about adding or expanding the tax base na nita kuga kauga atĩrĩrĩ turenda gũ create right tuongerere andũ arĩa mangĩtaxwo rĩ tũmongerere na kuongerera andũ arĩa mangĩtaxwo rĩ nĩ kũensure andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka mena makĩ mena mawĩra na nĩtũgũka hau na nĩtũgũkorwo rĩngĩ nĩ argument njega mũno makĩria nĩ atĩa tũrongerera kuongerera kwaramia tũraramia hau nĩ woka wega mũno makĩria no nyambe njoke mheshimiwa haha president araugire ona kĩhorugie cost of living nĩ ratũma gĩtoro nĩ ũtumaga ũkĩrĩ ũguo thaa kenda korwo nĩ kĩe mzee akauga rĩu nĩ bũrũri ũyũ cost of living thogora mũtũrĩre nĩ ũrereire mũno makĩria no Kenyans mangĩenda kũigua kweria kiuga nĩ arorwo nĩ toro kana kĩmera andũ nĩ mangĩendire kũigua ta ũrĩa tweragwo mũtu ũkauma thogora mũna sukari rĩu toa itonga rĩu tũrĩ kwenda nginya hasũra nyue sukari amia hasũra nyue itonga sukari tikwenda nyuagwo no itonga thogora ũigana ũna atĩrĩrĩ mheshimiwa no president araheanire hope how ũhoro wĩgiĩ maybe cost of living nĩ tondũ ngarama ya mũtũrĩre athiĩ na mbere na kwambatĩra mĩeri nĩ 8 na tũgĩkiuga nĩ 8 thogora nĩ ũroneka nĩ wambatĩrĩte mũno makĩria Maina president nĩ araheanire mwĩhoko tondũ akĩarĩrĩria ũhoro wa nginya youth gũkorwo makĩona mawĩra kũgerera maũndũ maya ma housing levy tondũ Maina rĩrĩa nyũmba ici cikwambĩrĩria gwakwo 1 million youths will be nĩ magũkorwo makĩona mawĩra acio nĩo megũkorwo marĩ contractors marĩ architectural designers nĩo magũkorwo rĩngĩ makĩruta wĩra wa gũthondeka madirisha na koguo rĩrĩa ayuthi kana andũ mona mawĩra mũtũrĩre obviously nĩ ũgũkorwo kĩhũthahũtha na nĩ ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere wega na koguo niĩ ngĩthikĩrĩria debate ĩyo yake tondũ nĩ ndĩronire harĩ na mwĩhoko mũno tondũ rĩrĩa andũ mona mawĩra hatirĩ ũndũ tanganja mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩhũthahũthaga ũguo nĩguo tũgweterera nginya maũndũ megiĩ finance bill ĩhĩtũke andũ metekere kũrengwo mbeca cia nyũmba nĩgetha twĩcirie kana ngarama ya mũtũrĩre nĩ gũcoka Uramenya ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũkwambĩrĩria immediately finance bill ĩngĩhĩtũkio tuĩke watho koguo na mawĩra mekuonekana immediately Maina nĩ ũĩ 5 million youths matirĩ na mawĩra na nĩ andũ athomu andũ mathiĩte college mageka training na matirĩ na mawĩra na koguo ndigwĩciria nĩ tũgweterera mũno nyamũ ĩno ĩngĩhĩtũkio na ĩkorwo na amendment kũringana na ũrĩa Kenyans marakenda o toguo mheshimiwa auga ĩrĩo bado no ĩrĩo debate amendment atĩa gababa mũndũ no menya kĩrĩa no nginya nĩguo etwarwo public participation nĩguo etwarwo public participation iratwarwo public participation na ĩgatwarwo parliament nĩguo discuss our president nĩ akoragwo ahete kamweke wa Njiku akorwo participate in debates ũngĩrora kũringana ũgĩcompare na harĩa gabere ũrĩa gwakoragwo wa Njiku ndarĩ na say na koguo bado ĩrĩo debate-inĩ na amendments kũringana na mendekithia ma ũrĩa akenya marenda nĩ megũkorwo makĩrorwo na gũgĩkwo amendments na koguo ngwĩciria nĩ tũgũkorwo cost of living nĩ gũkorwo ĩgĩkĩagĩra mheshimiwa ndiyo kana cinga mathĩna marĩa me Nairobi nĩmo makoragwo kũrĩa cinga ndiyo cinga mũkĩrĩ na macani na mbeca ũhoro wĩgiĩ cost of living maybe kwĩrwo atĩ anga nyũmba nĩ gwakwo nĩgetha andũ mone mawĩra na ndĩra dispute maũndũ macio na ndirauga ati possible ona ndirauga andũ matikuona mawĩra no thaa ici andũ thaa ici mũno makĩria gatakarĩragio nĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩona ta tũratuĩkire ta address ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu ona ihoro igi finance bill maũndũ marĩa ratangeti nĩ aratangeti ũhoro wa imwana ici irona mbeca kũhĩtũkĩra digital platform andũ aya ma TikTok na ni ngwaca nĩ marahutirio for the first time indo cio thaka indo iria hutia common wa Njiku haha ũguo na andũ makoria nĩ kũhũthĩrio kana kũritũhĩrio na finance bill nĩ gũtũhũthĩria kana gũtũritũhĩria gwĩciria andũ na nĩkĩo public participation yendagwo rĩ na ndĩrakwĩra ta rĩu bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrĩ gathĩna kamwe atĩ mũndũ kaba ahenanie ona no Bible na igũrũ ahenanio ete Bible as long as nĩ arahota kũhit on the person areciria no wa mũrengo ũrĩa ũngĩ wa gĩsiasa kũringana ũrĩa we arĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ nginya ũhoro ũcio wa taxation rĩ andũ nĩ maragia ũtarĩrio wega makerwo atĩrĩrĩ for example nĩ tauga nĩ ta mũmbunge right
Mũmbunge raheo mũcara ũrathiĩ ũgakinya ciringi ta hakuhĩ mirioni 1 akerwo tax ĩno rĩ tondũ wakirie kiwango kĩa 500 rĩ nĩ ũgũtũcokeria at least 2,500 na mũndũ wothe wĩna ũraheo mbeca icio nyingĩ rĩ nĩ tũkũmũtax mbeca icio maximum ĩrĩ kwa ciringi 2,500 na twathiĩ tũmũtax mũrĩ andũ aingĩ rĩ nĩ ikũhota tũcioe andũ arĩa matũraga maciramu-inĩ na maũndũ ta macio rĩ tũke twĩke atĩa Marago 35% from 500,000 No, you see already nginya ithuĩ rĩ tondũ ndĩronia mũndũ kuga atĩ MCA matirengagwo tax na tũrengagwo rĩ tũrengagwo PAE rĩ it is at 30% thaa ici no rĩu gũkerwo we wakorwo nĩyo nĩ ya mũndũ wothe ũrutaga wĩra every person wĩna mũmenyereri ti atĩ nĩ kĩndũ kĩerũ kĩrarehwo no hakerwo we especially ta mũmbunge mũndũ ũcio ũngĩ wĩna mbeca icio nĩ ũkĩrĩtie 500,000 rĩ nĩ ũkuongererwo that 5% nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ rĩ rĩngĩ ndarĩ nyũmba na maũndũ macio rĩ nĩ mũkuongererwo igoti rĩu mũgacoki mbeca thirikari kwa mbeca icio nĩ ikũ provide that employment turauga nĩ ũndũ wa yuthi acio kũu nĩ kwa kĩrĩa bracket andũ arĩa mararĩha igoti kana nĩ kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩrĩha igoti no listen listen ũthikĩrĩrie kĩhumo angĩkorwo nĩ tũraria mũndũ ũraheo ciringi 500 kĩhumo rĩ 500 ti ciringi my friend na nĩ yorerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio we ndũrĩ mũhinya no ti favor areko it's not a favor 500,000 it's not a favor listen when you're aheo 500 ona uko ndiaheo no ciero rĩu you see rĩu wetawe rĩ horera inyuĩ nĩ nyemũra no listen inyuĩ nĩ nyemũra confuse debate ĩno tondũ kwerwo nĩ andũ arĩa itonga rĩ tarũ abunge rĩ mũmbunge njũ ndakarengwo ona andũ acio akĩrĩa magũthurĩte kwoguo rĩ na ndũrerwo na ũru 2,500 rĩ andũ maruta tarũ mũndũ athiaga haha akarara akĩnyua akarĩha mbiro ya 300,000 rĩu arerwo 2,000 listen ũkerwo 2,000 no twĩrĩrwo contract ũrĩa we nĩ makĩrĩ maũndũ maingĩ andũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mekaga na mbeca no rĩu harerwo atĩrĩrĩ atongoria tũtingĩmenya ũrĩa mũikaraga rĩu nĩguo rĩu harakĩrwo atĩrĩrĩ kĩmwana kĩhumo we want a structured manner thirikari ĩrenda ũhakwo na a structured manner atĩ o mweri nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ rĩ nĩ ũrĩrengagwo 2,000 harĩ igoti rĩrĩa ũrengagwo rĩ nĩ ũkuongererwo 2,500 karuta na nĩ igũthiĩ gũteithia mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa kĩ no rĩu nao andũ makarehe ngucanio hanganaio nĩ mũndũ wothe ũrataxwo kĩ we na ndũkĩrĩ nacio so andũ nako nĩ makũmenya rĩ nĩ kũreka thirikari yes yoe mbeca icio nĩ marerwo nĩ gũcreate mawĩra nĩ igwĩka atĩa kũrĩa thĩ so and we are still having that discussion no nga mũndũ wĩna ũiru mũno ta rĩu rĩ ndĩigua andũ makiuga atĩrĩ kĩhumo mbeca citũ irathiĩ gwaka nyũmba nĩkĩ andũ acio matarĩ nyũmba anga nĩ meteithie no ũmenye igoti rĩrĩa ũrenga ona ta icio kabata icio tũrĩ nĩ thirikari na gatũra nĩ gũthiĩ direct gũteithia andũ arĩa matarĩ hinya na onawe ona no ũkiuga na Bible ũrĩa yugaga rĩ ona thirikari no wega nĩ yatũma ndeithĩrie mũndũ ũcio tondũ ta rĩu rĩ nona igoti ta rĩrĩa rĩu ũgũthiĩ gwaku ũrĩa ngima igoti rĩrĩa rĩthiaga rĩgaka kĩharo kĩa ndege Malindi ũregaga kuga rĩtigũthiĩ gwaka kũu nĩkĩ so nĩ tũtige arguing just for the sake of it na niĩ ndĩrauga nĩ wega mũno na noguo ũraigua nginya president akiuga let us have the discussion it is a very healthy discussion na kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno nĩ atĩ in a very long time nĩ tũreherera discussion ici tũtũraga nacio gũkũ itarĩ na njĩra cia ũkabira tũkambia kũ-discuss tondũ president arauga aim yakwa nĩ atĩ ũtongoria ngũkorwo naguo as many Kenyans as possible tukorwo tukimekira mbeca mũhuko hĩndĩ gatagatĩ ya kũhutio gũtikorwo na ciaca cia ũkabira andũ mothe maroraga kamutu nĩgetha ngai yũke wega exactly no mũtu ũcio rĩ no athũkirie na thĩna na gũkĩruta mbeca no andũ acinga no mende kũmenya nĩ igana makũheo nyũmba ona maruta mbeca na ĩyo thiũga nĩ wega andũ marie koguo nĩ wega ona ũkorwo kĩra andũ acinga andũ igana ona nĩ mekuona nyũmba ici irakwo cia raithi andũ nĩ tũrute mbeca na nĩ tũgũcokereria mbeca ici kĩhumo kĩ tũrũnge handũ hamwe haha tiga kuga andũ acinga ati na nĩguo ndĩrakwĩra nĩguo ndũgamĩrĩire no nĩ wega andũ acinga ndĩmamenyithia atĩrĩrĩ tondũ hau nĩho mũga confuse la debate ĩno ti mũndũ wothe ũrarengwo mbeca icio ũthikĩrĩrie no anyita mbeca ici irarengwo andũ arĩa me mawĩ koguo andũ acinga matirĩ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra
no atiriri kihumo na niguo turakwira already ni tureka atia already ni turariha igoti na ndikoragwo na riu ri it is even better angĩkorwo thirikari no ĩtwĩre igoti rĩrĩa tũkũmũrenga rĩ nĩ mũgũcoka muone ona no housing levy ti igoti housing levy nĩ mbeca ũrĩrutaga irĩ under your name na nĩ ũraigua after some time right no thirikari ũrĩa ĩkaga tarĩu mbeca tũrengwo cia NSSF na nĩ tũkĩrengagwo ithuothe na tũtũrĩte tũrengetwo NHIF mbeca icio nĩ ithiaga ikayutaraicwo o igĩteithagia andũ na igĩkaga maũndũ macio mangĩ ireka rĩ tondũ nĩ wonaga okorwo ta NHIF rĩ kana NSSF rĩ nĩ ithiaga ũndũ wĩtagwo ũigithia nĩgetha mbeca icio igakorwo nĩ iraciara o ikĩrutaga mawĩra marĩa ciendaga gwĩkwo atĩa irute nacio mbeca icio ũraigua irerwo 3% ĩno rĩ ya pulwo together nĩ thirikari rĩ harĩ mawĩra macio ĩrĩthiaga ĩkĩrutaga you see no nĩ atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩyo ĩna sources nyingĩ cia mbeca rĩ after some time ũngĩgakorwo we gũtirĩ nyũmba ũrabatara rĩ mbeca ciaku nĩ ũgaci access that is the way the discussion is going on kwoguo rĩ na ihũrwo igoti kwoguo rĩ the good thing is this ati Kenyans ma provide on ũhoro wa ma bwana Kihumo ma provide on ũhoro wa ma rĩ nigetha ona makimake decision ile kumekwo rĩ tondũ no niĩ no ngorwo ndirenda ũndũ ona kũrĩa bunge nĩguo gũthiaga no thi njuge motion ĩno rĩ niĩ ndiramĩbinga no ũngĩtorio nĩ ũingĩ wa arĩa mena kura rĩ kana majority ya andũ rĩ tarĩu no ũkore haha andũ 50 nĩ marenda ũndũ mũna andũ 40 matikana 45 matirawenda you know both are good numbers no nĩ atĩ mwena ũrĩa ũingĩ ũkũgwa rĩ nĩguo gwĩka atĩa koguo thirikari ĩna matanya mega mũno toni no ngiuga ũguo toni ingĩ thirikari no thĩinĩ koguo nĩ tu discuss tutakũrehe propaganda ĩyo ĩrageria kũingĩrio tondũ tũĩ andũ arĩa mararehe propaganda na no marĩhotwo rĩu mahotirwo karebe-inĩ rĩu matumĩte thutha na gũkũ magĩkĩraga mathaburia mũtwe that cannot solve our problems. Mũndũ tũrenda kũmenya ũrĩa maũndũ ma magoti megũthiĩ na mbere kĩrũga rĩmwe ona ithuĩ tuthiaga tũgathiĩ siasa-inĩ mũno magoti nĩ kũhũthĩrwo wega nona president nĩambĩrĩrie kũbuta andũ ũngĩenda kũmenya tathikĩrĩria ngũĩre ta mũrũgamĩrĩri ũguo nyambe njĩri na mwĩroreri tondũ ndĩrona wĩna ũhoro nĩguo tũrenda thangi mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na mwecimi wa kĩrũga haha na mwecimi wa Jerry kuma kũrĩa mwena wa Murang'a na tũramũrĩka ciĩgiĩ harĩa tũkĩrĩ mĩaka nĩ 60 na tũkwambaga kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ speech ya president mũthenya wa ira na harĩa tũkĩrĩ ona tũmahete mĩeri mĩnini mũno tũmanengererie na wabici-inĩ koguo nĩ kuga twerekeire kũinĩkĩrĩria mwaka na no nginya tũkĩmenye maciaro ma wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta thirikari-inĩ nĩ ũrĩkũ no gũtwĩrĩra maratwĩrĩra ona ira tũrerĩirwo no tuthiĩte atĩa nĩ tũrathiĩ wega kĩrĩa tũnengeretwo nĩkĩo kĩingĩ kũrĩ kĩrĩa twĩrĩirwo kana tuthiĩ na mbere na gweterera 300 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ tũkĩrũga ikereka rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 akaunti nĩ mwarĩge kiugo Jazz wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 paybill nĩ 570 31 akaunti nĩ mwarĩge kiugo Jazz wĩkĩre 99 na nĩgetha ũkorwo kĩhotanĩra ciringi 300 na no ega ngorwo ngĩkiuga no ũhotanire mbeca ikereka rĩa mbere ndinakorwo ndakũhe mũhotani aretwo atĩa gwĩtwo atĩa na nĩgetha tũthiĩ na mbere mũhotani wa mbere aretwo Immaculate Wanjikũ namba yake yambĩrĩirie na 0722 ĩkarigia na 449 ĩrigĩtie na 449 Immaculate Wanjikũ niwe mũhotani wa ikereka rĩa mbere rĩa thaa ĩmwe wa ciringi 300 rĩu ũrĩa tũranĩrĩra thaa ici kana tũrethana nake no wa ikereka rĩa kerĩ ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ kũgerera njĩra ũyũ ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia tũgĩcokereria thĩinĩ wa mĩario na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti mwecimiwa Jerry na tũgũka uha corruption tondũ ndĩrona kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere mũhesh na ũhoro wĩgiĩ trust nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa rĩngĩ ona president akorirwo akĩhutia hau nĩ tondũ rĩu marenda kũmenya mbeca ici cigũthiĩ kũ kana ikũhũthĩka wega nĩ ũkĩũĩ ũrĩa maybe thirikari ya Kenya Kwanza atongoria arĩa mekuo ũrĩa makoretwo magĩkĩmũrĩkwo na maũndũ hĩndĩ ya makĩingĩraga nĩ ũkĩũĩ nginya andũ arĩa othe atĩ kũratuĩkaga atĩ ũtagwetetwo na corruption kĩrĩa ndũngĩona ira thirikari-inĩ ũrĩa tũthiĩte atĩa na so far ũhoro
Ke mwezi yale ni urora tunyite horo ingi confidence no takwena confidence akenya mena confidence na thirikari no ya Kenya Kwanza horo wigi kuramata na kumenyera indo ciao na tugithina na mbere na kumurika 60 years kuma haria tumite kuma hindi ya wiyathi twanengereirio tondu twathi na mbere tukimurika haria tukiumite haria tukinyite niguo Maina ni kuri na improvement nene muno ungirora mwena wa corruption twambiririe ginya na ithui tari ithui ni hustlers na ni turahotire kuingira thirikari-ini tene haria gabere gutire mundu ringi ta hustle ungironire iteta ici turi nacio tondu ni kurari na corruption kurakoragwo ni hu no weu no ni umite family riku umite mucio riku na koguo maundu mau makwambiriria na haria giciasa ginya ite-ini ginya okoro ni uhoro wa nyamu ino ta hustler fund tene ungirendire ginya karoni no ginya ungirakorirwo na mundu rakunyita guoko garanta wonanie gataitu riu nona kindu ta hustler fund mundu araheo muyuthio wothe ona ungikonduikaine kuria umite na icio no njira kana ni maundu mamwe maronania ati ni turathie na mbere na kuma maundu-ini maria ma corruption na reke nyongerere kaundu kangi Maina haria oria tukwaragia debate ya housing levy reke ithui twita Kenya tukorwo tukiendana toria uria turakungwagira ira uhoro wa Madaraka Day maithe maitu kana maithe ma maithe maitu korwo mari na mindset yo ya ati riu nyumba cirakwa ciake ni ndina bata uriko kumenya kuria mundu arakoma tondu guo niguo Kenyans mareuria korwo niguo meuririe ati niki kiratuma tuhuranire wiyathi niki kiratuma tukue ni undu wa wiyathi angi magituika disabled angi ginya matiahotaga guthie ko meuririe uguo riu twita bururi tutingiri haria turi koguo ithui ta Kenyans reke tukorwo twanyita horo uyu na muteithie inywe mwita media kuhunjia horo uyu wega na kuhengere Kenyans information niguo matige gukorwo na guoya ati ni bia cia wairora toguo muheshimi watariria ona ti mundu wothe urataxwo na citira-taxwo ndu umwe ni kuringana na kiria wonaga ona hari aria mari taxagwo 300 800 kuringana na income yaku reke andu maheo information niguo matige gukorwo na kiguoya kiri ati ni corruption ni bia cia wairora ni tondu mubango uyu ngithikiriria wega na Kenyans mangiheo information ni ugukorwo giteithia muno jiarwa na jiarwa citu na andu ni magakorwo makiona tondu ungirora Maina 7 million Kenyans maikaraga slums no cio ni uhoro uria president arenda kuhurana naguo muno imagine mundu araikara slum gutire kioro gutire mai ringi mundu agiriire korwo ni mutumia agiriire kana kuu gutire ginya handu ha gwite yani maikaraga maisha moru muno kuria slums na koguo 7 million Kenyans magikara slums ni tungigeria guteithia ni ndina kanyamu mundu othe wina ga payslip ateithiririe tukorwo na wendani na undu ucio wa gukorwo tukimenya ati kiria uraruta ona nige guteithia ngane nige guteithia nige kuruta mundu hatikaini na tukorwo na mindset iyo ya aria mahuraniire wiyathi twita bururi ni tukorwo tugithie na mbere wega muno na ni corruption ngwiciria ni gukorwo ikihuranwo nayo ongikorwo ginya hau tukinyite riu ginya riu ni turakorwo ginya andu aria matoikaine riu ni maramenyekana thirikari no matari kuhuthira mbia matari kuhuthira ritwa ria ngania koguo ni ndireciria corruption ni tukuhurana nayo na ni tuthiete na mbere na kuhurana nayo wega muno mwash ekiruga uma na ndeto ta icio na tukimurika haria tukiumite na confidence ya thirikari ohoro ye uga kuhurana na ugumania gwicio ni ndo mathie nene iria ikoretwo ikiananga mbeca cia Kenyans na nikio ndo mendaga kwamba kuuga no twende kuigua indo citu igiteirwo na njira ihana tungirora kuria tumite miaka ino turathi na mbere na gukungwira muthenya iro ai muthenya munene muno makiria no hena mundu tungitira guka ni huru igi ginya kura na ungumania kana ni aria mena hinya gwitahira indo cia aria matari na hinya no tariuri ungirora thirikari ino ri na no handu hanja harachuma barenje na ni kwetaga horo ucio tondu toko ni tohoro wa maruni ri thirikari ni huranite muno no horo wa maruni marakombithagio ma Shyrox right na andu matiragikena ona mabengi matirakena tondu thirikari ni ukite kambia kigina kia hustler fund kigina kia hustler fund ri utire mundu muratangana nake ni ugathi haria uka apply digitally utire andu maraikara handu ati mariage mbeca cia andu aria angi niwe na thimu yaku na ni roigwe kigina kiu ni gikuongererwo kuma muthenya wa ira ona andu mathondeka ngurubu riu ni giguthie ginya gikinyo ciringi milioni 1 nigetha mugahota gwika atia gwikuria na murihirihagirwo hau uguo no ni andu aria ngethaniria itu maugaga ihi komba ina mutikarihe uko national na andu magamataraiciria wega ku kira turageria kugania atiriri bona kihumo
na president akoretwo akigweta uhoro ucio muno uhoro wa wastage ya resources na nĩ wega ũmenye na mheshimiwa no igwa nĩ ageria kuhutiriria hau uguo ati bururi mafara thibitari tano nĩ twenda streamline no igwa thirikari nĩ muno wa streamline NHIF right mai services motungata ta macio ri mathondekagwo na igoti na nikio wonie nginya muthuri mugathe Mwai wa Kibaki na ngai amuhurukie wega kuu gwake o kaugire no nginya tondu kuri andu marendaga kuga ehe anga irikua muthee akiuga no nginya mundu wothe arihe igoti na niyo president arauga atiriri kioneki giake na ndunge expect ati andu aria makengethanagira na wati ni maguthi mahunjie ndeto njega cio horo ucio no ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ ĩno na twĩtĩkĩtie ũhoro wayo rĩ nĩ arauga no nginya tũheane the beauty of his thoughts of his vision atĩ kĩoneki gĩake rĩ nĩ tũgĩe na igoti na igoti rĩrĩ rĩ ti tuongerere igoti no nĩ tuongerere andũ arĩa marutaga igoti na andũ mangĩhota kũruta igoti angĩkorwo nĩ maratuĩka empowered kũgĩa na mbeca you see expanding the tax base na iyo ni imwe ya njĩra kĩrĩa hustlers fund ĩraĩ mũgĩka atĩa kuongerera na njuge atĩrĩrĩ tarĩ ũngĩrora nginya okorwo ta ma MCA maitũ rĩ nĩ ũraigua makiuga nĩ marenda world fund right nĩ marenda autonomy icio ciothe no mbeca cia igoti na ngwete atĩrĩrĩ hau twagwetera ũhoro ũcio tarĩ niĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA nĩ hetwo kanya ga kũrũgamĩrĩra ma MCA mothe ma Kenya marĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ gitũ thĩinĩ wa neki ya kĩama gitũ na nĩ ndĩrakenio tondũ na kĩama gitũ nĩ njũĩ mahe maũndũ marĩa MCA aitũ makoretwo makĩaria ũhoro wamo na kĩama nĩ kĩrarutire mũsimamo wakĩo kana muongozo wakĩo na kĩrauga MCA aitũ macokanĩrĩre ma discuss maũndũ macio within framework ya kĩama tondu ona kuri andu angi mangenda guka ma misuse MCA ciaitu metuage ati nĩ kũmateithia marateithia gutetera haki yao no maramateithia kuhura thirikari MCA UDA they are part of the government na ndimere maundu macio tondu tukoretwo twikiaria ni hau giti na tondu tarĩ andu acingane moĩ ni giti yothe heagwo nĩndakirute wĩra ũrĩa hereirwo kwoguo nĩ tũretetete ũhoro ũcio wa ma MCA itu muno no kĩama nĩ kĩraugire tarĩ nĩ haratuĩkĩte atĩ assemblies nĩ ikũhingwo ngatia kauta kau ũguo no kĩama gitũ kĩraugire gũtikagĩa assembly ona ĩmwe majority yayo arĩa andũ a kĩama gitũ kana Kenya Kwanza ikũhingwo no nĩ atĩ nĩ tũgũthondeka mĩtaratara kĩama gĩikare thĩ na ma MCA maitũ atongoria aitũ maikare thĩ na ma MCA macio maitũ mathikĩrĩrio merwo hano hahoteke yani ma MCA nĩ makũgĩa na kanya kega ga gwĩka atĩ no gũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ maundu macio mothe turenda tondu ora ta hau gwe nĩ tugite ha maita maingĩ muno ati turenda world fund ikorwo igĩkĩrwo ũhoro-inĩ wa gatiba ka bũrũri ũguo igĩna ici ingĩ irekĩrwo rĩ maundu macio mothe rĩ nĩ igoti rĩa tureka atĩa turaruta na utilization yake ya magoti kwoguo niĩ njĩtĩkĩtie atĩ ithuĩ tura support president support munini mena munini wake na thirikari ya mombite gukinyiria motungata wa jikuru rikuria turanda ikunuka kuria gwakwa ri andu agwakwa ni maranjuria tano ni maranjuria mani maguthi maranjuria uhoro wa thitima maranjuria uhoro wa kiria kingi na ni ithuĩ tondu no ithuĩ tukoragwo na andu ngoro-inĩ ona no gataro hau ndagwetwo uhoro wa thitima taro ira turai na PS wa mathitima tondu handu hetagwo Ngaru na Muirungi matikoretwo na thitima no PS ni aranjĩrire okorwo nĩ ũhoro ũcio wa transformer tondu hau ni transformer ithũkĩte wĩna changamoto nene muno na tondu kũndũ kũingĩ nĩ kũiyĩtwo transformer kũndũ kũingĩ muno kũu nĩ nabatarania na njĩra nene muno kũguo na andũ acio rĩ ndĩmere mahorere ũguo no tũrabuata ũhoro ũcio kũguo na no nginya tũringĩrĩrie andũ aitũ atĩrĩrĩ no harĩ ikinya handũ tũgekĩra magoti tondu ũiguaga ndoka hanga kwĩra barabara ya Karuthi ya kuma Mairo gũthiĩ Karuthi barabara ya kuma Shinga Dam gũthiĩ kũrĩa Kagica Muirungi barabara iria ingĩ irĩ kũu twenda gwaka kuma Shinga Boys gũthiĩ Nyamari na kũrĩa kũngĩ macio nimo magoti marĩa tũraruta tucoke tumaume thutha tutige nĩ maruta wĩra wagĩrĩire thank you ndenda tucoke thutha thĩinĩ wa maybe devolution imwe wa maũndũ marĩa makorirwo makĩrehwo nĩ
negativa ya bururi tukibirika haria tumite mweshimiwa turaikia ndurumeni iguru rigie maundu maria matatu mekireirwo mbere muno makiria hindi ria bururi wanengeragwo wiyathi uhoro wigie urimu kana kuruta andu urimu nigetha makigie na ugi uhoro wigie health kana murimu kuhura na mirimu macio na uhoro wigie kwihunia miaka 60 tukimurika haria tumite na haria tukinyite urona tuthiete atia thaici tukirena niyo twina devolution ni sawa tuthiete atia ni tuthiete wega tutingi compare haria twari na haria turi tondu riu ukonde uhoro wa health care ni gukoretwo na universal health care coverage maundu maria tutari namo hau kabere uhoro wa digital kana technology ni improvete maundu muno riu ati nginya no ukorwo ki access services cia thirikari at just the touch of your button thimu-ini yaku na maundu mau mothe ni marathi na mbere makinyihagia na magikuragia maundu gakora nginya mayuthi no makorwo makiruta mawira ma online kuhuthira technology na koguo ni ndirona turathie tuthiete o wega maundu ni marathie mahuthite ni undu wa technology no uhorogie NHIF kana uhorogie universal care no amehutia no uhorogie okorohe kindu gikoretwo gikigia andu aingi muno makiria ni kindu gigwitwo utungata wa ugima wa mwiri NHIF na ginya kaunti ici gwatuika na inyuire ai nginya ndimo gutire dawa gutire nginya cindano gutire nginya andu no muno makiria tukibire kuhorogie NHIF igakorwo igicukirwo gukorwo ndirakinyaniria wega Gushiria maundu mau our president ni ararora muno na nikio rona nginya kuri na a lot of restructuring thiini wa mwena wa healthcare ni rona andu ni marathie gugikagwo job rotation aria matarakiruta wira wega magakieherio na ngwiciria undu ucio no undu uria kireire kipaumbele warora ni ta kuria Murang'a ithu twina improvement tutingieria tuge ndeto njuru ya healthcare turona improvement muno maina ni kuria Murang'a ni tukoragwo na kindu gitagwo Kang'ata healthcare card ya NHIF ni ya healthcare irakorwo igiteithia andu aria matarahota kwirihira thibitari na ringi mundu akikorwo na andu ake makihurukite agakorwo akiheo support koguo thiini wa healthcare ni ndirona tugithie na mbere tugikura wega na ningi riu ni turi na andu aya makoragwo magiteithia metagwo community health workers volunteers andu acio ni makoragwo magiteithiriria muno na gukorwo magikinyira mundu wothe uria tangihota gukorwo ringi agikinya kuria thibitari-ini na koguo maundu mau our president ni arathi na mbere na kumarora wega na even through the counties yes iwe ni mariheagwo kanyamu riu no hau wagweterera horo wa NHIF tondu it's a very important issue koguo tuyaga ihetukiite ikirie kamugambo horo-ini ucio na njuge tariu kure gwitu ri turi tudagukorwo twi very practical na maundu ri tariu he bara tukoretwo nayo ati andu aitu nona thibitari tayo ya hau yo thaya ati na mundu angithie na kadi ya NHIF ndangithondekwo right ati agati aga wabe utumo kumaku aga ugatumo ukerwo ihanga no ukomire na ugu niguo president aruga atiriri na tukamusupport ni tani hau ga support na hinya muno tondu uhoro wa gutuika andu itu ni marathi na makadi ma NHIF thibitari na matirathondekwo na ni mamirihiire iyo tingitikirika NHIF card no nginya ikorwo iri ati mundu wothe ni areka atia ni arahota ku access services cio rigitani kuri arathi na uhoro cio ri tondu unyitanite no uhoro toyo wonaga ati tariu handu ndira go thibitari ati mundu agathie akiro murwaru uyu waku ri ni arabatara kuhanyukio thibitari ingina no nginya wabe uruse ngiri 3.1 haha akamera ndina problem kwanza ucio ari murutu wa thirikari akamera ndina problem beshisho ni tukuri no tondu ni utukuri na rwaro tukuri muhanyukie iyi wira ucio tuturikie kuri horo wake kiroko no andu acio ni maregete riu mundu ucio anjiraga atiriri riu ni tiani ati ni nguhotona kuri tha icio tondu murutu wira wa thirikari uyu ni mundu ona ni arabatara gwikirwo nginya oxygen ni mararega kumutwara ati ngiri 3 tindihe no nginya ni ndakwira andu very clear tondu ni ndikoragwo na urungoro no umenyake tariu andu acio arutitwo awira na ni marugeragia muno kureta gwitu Nyeri umenye yo nginya tona kisteo atware gutwara mundu thibitari akue
kaneherwo we kisi yaku yona ndingicirikika ungibutwo we nwe webutithia koguo njugi atiriri na handu hau hothe kihumo haratucokio handu hamwe ati thirikari motungata macio igoti ritu nirirabatarikana motungata macio makorwo magikika atia magikika and I'm very happy ati president witu niugite atiriri arenda kuona restructuring ya NHIF na hau uria harabangwo ni atiriri mbere turaturaga ati hakuhi mundu uria wikuria gicagi utari wira na mundu uria uri kuria wabici urariho nginya milioni 1 mararengagwo almost an equal amount towards NHIF riu restructuring iria irenda guka ni atiriri okorwo ni DMCA ndute kuringana na mushahara uria ndiraheo okorwo ni mundu ucio uri hau iguru riakwa arute uguo nigetha mundu uyu uri haria thi ona utangihota kwirihira ri ona kiarwara akahota kugia na chance uyu uri haria iguru ni arahota kurugamira kana ni turathi tuigananite uguo uri utari ndakerwo we nduhana ta mundu tondu nduri mundu wothe uri thiini wa Kenya ni kuga aigua uru ni arithondeka na iyo ni health system ila thirikari irenda kurehe tekio na wega no horwege services ikorwo ikimurikwo muno tondu tuguriga mweshimiwa andu matikomena thina na kuruta no thina wa andu korwo ati nigetha uthondekwo no nginya urute mbeca ciganona na wina kandi ukakirigwo ni awira uriku iyo kihumo no ngwirire haha iyo ni turamikurira maitho muno tariu ni andu aitu kuria ni moi tariu ona kundu kuingi andu ni moi kuria ona andu mangithi mathibitari ni magie thina ri ni huragirwo thimu nyingi muno na hona tariu ona taira tuona na minister tutu ni turakina ke kuria ebu minister wa health arakijiraga kwa kugutia kiagirire to ni ukurika ni ndamwandikire marua akirehe nginya yo thaya kugu maundu ma health no issue ni ukoragwo uri very close to my heart uhoro wa rigitani andu itutitonga na mirimo ni ingihire muno kihumo kugu ni nyendaga tuiguane na mathibitari ati kindu kia mbere tibia kindu kia mbere thondeka mundu wathondeka mundu ri reke tunganganage na uhoro wa mbeca ri kuoneka to mundu ucio agikua ri ndi ndatura koguo ni ambe agitirwo ni twambe tu save mioyo ya andu ni twambe mundu akorwo ari muhonu riu ona kafanyingi ona okoro kaboke munditeinage umuthondekete riu turwarage nawe mundu ucio murekererie agethembe no natini ndirauga ni watho wa health na ni watho wa yothe wigi urigitani ati na mbemwe wambe uthondeke mundu mwaragirie maundu macio mangi tekio no wega muno makiria turathi na mbere na gugicira haha na kwaraniria ni kwendana no tigo gituba cira tukiaraniria tumite ko na twerekeire ko maundu magitari atia na ni joy no twetekaniria ithuothe ati ahena maundu marabatara gukorwo magikwo ona haria tumite no korwo tukinyukitie makinya o toguo mweshimiwa marakigweta haha ni ati hari ona kaundu gabatie gwikwo na nigetha mundu wothe ri akaiguaga ni gitonga no aingire thibitari oro yothe no tiigwa atumwo kuno kambia kuinaina tawara ni tondu ni raigwa kuguthiagwo ni itonga na ni urihaga kandi ya NHIF no nginya maundu macio mothe makorwo magigithondekwo nigetha ona mundu akiruta kiria araruta agakiigua ati ni araruta ndeire ni tondu bururi wake naguo ni urakimurumbuya na njira kiagereire tuguikiria tucokererie na tugiuka ngone 300 guko ndagika 10 nigetha tuingire thiini wa rwimbo na gukunengereria kuhitukira 70 31 account ni mwarige kiugo jazz 99 na nigetha tukone 300 ndugathie kurai Kameme TV. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwitira kesha ya kunaga higo iria igiragia twakinyanire ni Friday tariki 2 June kuma thaa 1 cia utuku. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kio kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini agi. Ni kesha nene kanithaini wa Apostolic Heroes Faith Ministries urio togoragio ni Reverend Joyce Peter kuria Zambezi town o kurigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 muhari wa 2 gugutongoria thie ngiaraganagia irima mbere yaku gituagaga ihingo iria ciakitwo na kigera unagianagaga cuma ciacio. Kesha ino igagukinyira 1 kwa 1 thiini wa Kameme TV tabarira-ini ya Kikosho live kuma thaa 4 cia utuku.
maritwa njitagwo Dr. Susan Owuljuguna ni yambiriirie gikaro kigia ciana gitagwo Eloi Children's Home twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkanwo no ni Ngai utumite turirikanwo niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkanwo na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya kuoguo andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Sirael sindonyo wageko unja otobetono turagitagwo thata eundeithwe torongithiacia bale yako kokoye yo kalai gumwe kuboko DSM Place 4 floor tokana gatho ni kuduta hathekaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira haha yes twamwire tuina wega muno weta gwate no male kwelolela magegele Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Oh yes, gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria twagicokereria nĩ gũtiri turagĩtiri handere ti mũthenya kwĩ Farida Friday na wake igwo DJ cia thĩinĩ wa studio marĩ na kairi tukagwĩtwo non season nĩ tondũ wa mũtukanio wa DJ chiki ma request maku mothe na nĩgetha nayo gagĩikara ũrĩa wendaga wakĩigua kĩ weekend nĩ gĩagĩkinya ona kĩruge na request yake rauga mũthĩ nĩ arĩa wĩragwo no gũkena okay nĩ 570 31 na dikajaza mirongo nĩ kenda na kenda muhotani witu wa ikereka gwitwa atia aretwo Jude wa hito namba yake kambia na kifungo kia mugwanja inya igiri karigia na 808 wa hito wi mwega ndi na uru wi mwana uriku ndi rwaka ndi atia wikaga ngoragwo na dry cleaner kambia turakungwira miaka 60 kuma bururi wa kigia wi athie hello turakungwira miaka 60 kuma bururi ukigia wi athie we urona tuthiete atia nĩ keragia yo nĩ keragia ndĩroria atĩrĩrĩ hello ndĩroria atĩrĩrĩ nĩranjigua wega ndakũigua rĩu ira tũrarĩ Madaraka kwarĩ na Madaraka gũgĩkenerera miaka 60 urona bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ atia ũritũhĩte kũritũha nĩkĩ ningĩ ma ũyũ bũrũri rĩ ndihaga tũratwarwo ndihaga tũrakinya naguo kĩruga ateteire kĩrĩa thirikari arauga atĩ tũthiĩte wega mũno na magoti andũ nĩ kũrĩga matarenda kũrĩha nĩkĩ wĩthĩ ũguo tondũ ndirakũigua wega hello ndũranjigua wega ongereraga lauti hani Kenya Bengo nengera indo hau nĩ ũkũigua 300 nĩ ciaku ũmũthĩ thengio mũno asante sana ndũrageretie gũthaka thengio mũno Kameme nĩ wega mũno makĩria sawa borore kana nĩ ndaigua nĩ kambia gwĩtana thengio mũno aya nĩ wega mũno makĩria tũgĩcokereria ndĩrona ndĩna SMS igĩrĩ haha na ĩmwe rathiĩ direct kwĩ mũhecimiwa Kĩruga na nĩ ngũkũmĩthoma he mũndũ ũretwo Kũi aranjĩra atĩrĩrĩ hope you are well yini ndiye na kaũru aranjĩra atĩ kindly ask Kĩruga what he is doing because of insecurity that has been there in Shiga ward nĩ Kũi ũrenda kũmenya atĩ Shiga kũrũrĩte gũkĩra mĩcatha thank you njuge it's quite unfortunate na ndiretikania na Kũi ũguo arauga nitukoretwo na incident icio
cia umaramari na ndĩramenya ta rĩu harĩ mathiko mararĩ harĩa Gĩcici na ageni arĩa marokĩte ngari ni sawa ni marenga thimo niguo riu ni jone ratũma ũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ ĩraragia mũndũ hanini ndauga nĩ njũĩ hau nĩ hagĩte na gũkora ka mũthemba ageni acio marokĩte kuma ngari ciao nĩ ciatuthirwo na ikĩiywo indo. Oho nĩ tũcokete tũgagĩkorwo na ũici mũno wa ngũkũ all over nginya ciakwa all over ngũcia na gakatelo geko na ũkaginya kwa mũheshimiwa ndako gutiri muici ndaspiaga ine wana na ũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ nĩ wamenya security ĩkoragwo na national government but nonetheless ta mũtongoria ũthurĩtwo nĩ andũ ũndũ ũcio nĩ tuoete very seriously na tũkĩrĩte thigari citũ na vitengo icio ingĩ ciothe nĩ tũkwenda makinya moyo tondũ tũtirĩ na ũru na mũndũ no ndũngĩgĩtuĩka atĩ andũ tũrarĩtie gũthiĩ na mbere na nĩwona andũ acio maroka ona no kũrĩguo nginya tũragĩa na thĩna wa thitima tondũ kũrĩ o mũndũ ũrĩthiĩ athiĩ transformer-inĩ atĩ angathiĩ kana maguta makorwo magĩetha na ndĩmere gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũragithia na ihenya ta gũthiĩ kũhutia transformer kũrĩa kũndũ kũingĩ kũrĩa transformer cikoretwo ikĩiywo ũguo andũ mathiaga wonwo ho karathu kwoguo nĩ tutige gwĩka maũndũ marĩa makũhatia andũ arĩa angĩ na kwoguo tondũ nĩ hega tondũ andũ acio nĩ maragĩtũthikĩrĩria na tuoete ũhoro ũcio very seriously njĩre kũi ndakamake no tũtiĩtĩkĩria aici manyamaria andũ aitũ na nĩkĩo kuona atĩ ona ndĩ MCA rĩ tũrathire harĩa tũrathiĩ thigari cia kũrĩa gwitũ ona tũratema mĩtĩ ĩrendaga gũcigwĩra harĩa borithi-inĩ ya gwitũ tondũ ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ tuoete very seriously na kwoguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria na andũ mamenya andũ acio mareka ũguo rĩ nĩ mathi maripoti very quietly gũtikwaga njĩra iria cingĩripotwo nacio no matuoyo no nginya ninwo. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Mũgombigi aroiga good morning Samaina nĩ chonjo mũno makĩria aroiga ndĩmũgeithie mũno makĩria na gakiuga thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ ũrĩa igoti rĩrahũthĩka na nĩ twakorwo tũkĩarĩria ndeto ĩyo na akoiga atĩ aruti wĩra a thirikari thikũ ici makoragwo magĩtonga no tukũ na agakiuga mũno nginya president akorwo akĩhinga mĩrango yothe ya corruption na nĩgetha andũ makorwo makĩrĩ na confidence na magoti marĩa mekũrĩha. Ndende tũgĩcokereria ũtwari ũhoro wĩgiĩ mĩaka 60 na twakĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ritũ no ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrĩre ĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũnia wa gatagatĩ tũingate ng'aragu na bũrũri ũyũ okorwo nĩ twathĩnĩka tũrathĩnĩka mĩaka ya 60 tondũ amenya thaa ici gũtirĩ na irio tũreragwo tũgĩrĩrwo tũbebe na haha twakĩrĩa nĩ twa GMO mũheshimiwa nĩ ũgũkĩririkana atĩ nĩ ũrĩa kũrũrĩte ũrona nĩ hatũ takoretwo na kũhĩtia mũno nĩ atĩ twĩna nginya devolution na tene gũtĩndio gũtiakĩrĩ twĩna andũ arĩa megwĩtwo heshimiwa ta inyo magĩrĩirwo gũkorwo makĩfocus na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi manyitĩrĩre national government no kũrĩ ona mathenya makoretwo kuo. Kĩhumo thĩna wa gũkorwo andũ matekũhũna ona ti ũhoro wa president kana ũhoro wa wanasiasa ni ũngĩrora mũno nginya mbura ndikoretwo ĩkiura ũrĩa kwagĩrĩire na thĩna ũcio ũgatũma gũkorwo irio cikĩnyiha tondu tene harĩ ga pattern ũrĩa mbura yauraga ona nĩ mũndũ nĩ amenyaga mbura ĩkaura mweri mũna no rĩu ũngĩrora maũndũ mau nĩ macenjetie mũno nĩkĩo hĩndĩ ciothe ngoragwo ngiuga andũ nĩ mahande mĩtĩ tũcokie climate yabe ithondekwo yagĩre ĩcoke harĩa yarĩ na koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmĩte andũ makorwo makĩhũta gũkorwo mbura ndĩraura ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ angĩkorwo andũ matirĩ na mbia gũngĩkorwo bũrũri ndũrĩ na mbia kana nĩ ũrahinyĩrĩrĩka kĩmwena-inĩ kĩu kĩa mbia nĩ ũndũ wa ũrĩa ngwĩraga kĩhumo atĩ our president nĩ akorire bũrũri mũhĩnju nĩ akorire bũrũri wĩna mathirĩ ũngĩrora ciringi igana ndirakire research rona every 100 shillings iria iheagwo ta revenue collection from revenue collection 8 ciringi 8 irathiĩ mwena-inĩ wa mathirĩ kana mwena-inĩ wa kũrĩha maroni na koguo mau nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma andũ mahinyĩrĩrĩke magakĩaga irio na rĩu ningĩ nginya ũhoro wa mbura no rĩu mbura tondũ nĩ ambĩrĩirie kuura ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũrona rĩu nginya gũkĩrĩ nginya rĩu ta rĩu gwitũ kwĩna mbembe mũno niĩ ona mũthenya ndĩragĩkorwo ngĩrĩaga theri koguo nĩ ndĩrona ta gũkwagĩra na andũ marore climate mũno andũ
mahande mĩtĩ nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩhũna. Tũtathia mheshimiwa kũrĩ andũ maiga ũhoro wĩgiĩ poor planning mheshimiwa nĩ tondũ andũ makaheana ngerekano kũndũ ta kũrĩa gũgwĩtwo Isiraeli nĩ kũndũ desert andũ acio no marĩagwo na gũtarĩ na mbura. Ona thirikari rĩmwe koneka ta ĩkomete tondũ rĩngĩ nĩ tũkĩmenyaga ũrĩa gũtariĩ no nĩ kuga ko gũtangiũra nĩ twagĩkua mheshimiwa planning nĩ koretwo ĩkĩoneka ta ĩtarathiĩ wega na thirikari. Gwĩciria maũndũ mau no marĩa one of those things president witũ ararora mũno tũkorwo na technology ta icio cirakĩhũthĩrwo mabũrũri mau atĩ ona gũtarĩ na mbura kũrĩ na irio nĩ kũrĩ na imera koguo ngwĩciria maũndũ mau nĩ mekwenda marorwo mũno ndingiuga nĩ tũrĩ 100% mwena ũcio wa agriculture no tũngĩkorwo no tũhote gũkorwo tũkĩhũthĩra technology iria irahũthĩrwo nĩ mabũrũri mau mangĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na improvement mwena wa farming ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura nĩ tũrĩkoragwo tũkĩgĩa na irio na ngwĩciria maũndũ mau president witũ no aragĩthiĩ na mbere na kũmarora wega. Nĩ gĩcorago gĩtariĩ atĩa mheshimiwa Kĩrũga mĩaka 60 no gũkuruma tũrakuruma ũhoro wĩgiĩ health ũhoro wĩgiĩ agriculture nĩ ũkũriga tũgĩkora tweragwo nĩyo backbone nĩ atigire kana no yo ndĩngĩtiga gũtuĩka tondũ no akĩmenya andũ aingĩ nĩ mategemeaga mũno ũrĩmi na ũrĩmi tondũ rĩu nĩ kũrenda ũhoro wa tarĩu value addition nĩ kĩndũ kĩra concentrate nakĩo mũno na organic farming tondũ ona rĩu ningĩ ũguo na mĩrimũ yongererekete rĩ kwanza Nyĩrĩ rĩmwe nĩ ĩrathiĩ ĩkoneka rĩngĩ tũrore nginya ũrĩmi witũ tengĩkorwo gũtikae gũkorwo nginya ũrĩmi ũrĩa tũreka rĩ nĩ ũrũmana na kana nĩ ũrahota nĩ ũracangĩra kũrehe mĩrimũ ta ĩrĩkũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ njuge niĩ ndĩracokeria ngatho thirikari ĩno nĩ ĩgeretie mũno na nĩ ndĩramĩcokeria ngatho tondũ ũngĩrora for the first time ĩno nĩyo thirikari ĩrokire ĩrakĩamba kuga atĩrĩrĩ twambe tumenye arĩmi aitũ arĩmi ya genuine macibũ marerwo na nini yao inyuĩ tigana na ũhoro wa siasa ũcio maronetio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ũkai mũtũteithie ũcabu wa njiko ithuĩ tũtikwenda ona mũtũteithie kĩama gitũ gwĩka siasa ke tũregister arĩmi nĩgetha tumenye arĩmi arĩa genuine na thĩrwo na kũrĩa wodi yakwa rĩ ngoretwo ngĩra andũ mũndũ ũrarũgĩrĩirwo nĩ athiĩ yandĩkithie tondũ rĩrĩa tũrĩtua niĩ kũrĩa nĩ ndakwĩrire nĩ ndehaga tarĩu gavana mĩrandi ĩrĩa tuthiaga kũrĩa agatũhe rĩ one of my projects nĩ thumu wa kĩeni tondũ naguo thumu ũcio wa kĩeni rĩ kũrĩa gwitũ nĩ ũnduaga very well na nĩ ũtũmaga irio ikũre na njĩra njega mũno you see koguo ngera andũ atĩrĩrĩ that system ĩyo ĩra adopt nĩ thirikari ona tũkwĩka atĩa tũkũhũthĩra nyingĩ gũtirĩ kĩndũ more encouraging toguo thirikari ĩreka ĩkanyita our deputy president na nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa gwitũ atĩ rĩu ahana na atuĩkĩte nĩwe in charge ya kũ-improve maũndũ ma ũrĩmi ũhoro wa majani that is very close to the heart of our people ũhoro wa kahũa ũhoro wa iria macio nĩ maũndũ marĩ ngoro-inĩ cia andũ aitũ na njĩra nene mũno na ona maũrĩmi marĩa mangĩ makoragwo kuo na nĩguo ndakwĩria atĩrĩ kĩhumo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ andũ athogothi mũno tondũ ona gũkũ marekĩra thuburia mũtwe rĩ nĩo maratigĩte matũma mathogora macio mongerereke kĩhumo na rĩrĩa thirikari ĩroka ĩkauga hihi ithuĩ tũrenda na nginya ĩkambĩrĩria process ĩyo no mararehe bunjo no kona atĩ arĩa angĩ rĩ atĩ nginya tarĩu na nĩguo ngwĩraga ngerekano kĩhumo nĩ ũkuona barabara ta ĩno yumĩte gũkũ Nyĩrĩ ĩgathiĩ kũrĩa Nyandarũa bara ĩyo rĩ nĩ kũmũhota gũkũria economically aikaria Nyandarũa na Nyĩrĩ mũno no kuona atĩ hĩndĩ ĩyo ya president ũcio arĩ ho rĩ bara ĩyo yokĩte ĩkarĩkirie maũndũ mayo mothe no hagoka andũ arĩa remnants arĩa mekũrĩa marenda gũthũkĩria thirikari ĩno rĩ magoka makauga ĩhĩ ona gũtirĩ na marũa ma easement gũtirĩ na marũa maya mangĩ makambia kũburuga ũndũ ũcio no nĩ gĩkeno kĩnene tondũ horo tũkoretwo tũgĩkinya na mbunge ya kũrĩa Nyandarũa atĩ rĩu nĩ heritũ nĩ thirikari na deputy president agatwacua president agatwacua bara ĩyo no nginya ĩrĩke. Haya, thank you. Maũndũ nĩ maingĩ na no nyende tũkorwo tũkĩmamũrĩka no rĩu ndĩrerwo noni nake arauga no nginya no nginya kũinwo no nginya twĩbarĩte na ũguo mũheshimiwa nĩ tũinũke
na wewe nĩ mwageithio ndũkĩge lambe ĩmwe cio nĩgetha ngũne na ndeke ĩmwe thengio mũno kĩhumo na njarĩrie Kenyans nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ũramagia mũno mĩtwe wa finance bill na ũhoro wa housing levy reke Kenyans mũndũ a take time gũthoma finance bill ahote kũmĩ understand na mamenye atĩ ndĩrĩkĩte tũtirĩkĩnĩtie nayo tondũ no ira-debatewo na andũ no maragĩthiĩ na mbere na public participation na ningĩ makorwo makĩgĩa na information na inyuĩ ta media houses mũgĩteithĩrĩria Kenyans gũkorwo makĩnyita ũhoro ũyũ na Kenyans makorwo makĩmenya wega wayo makorwo makĩmĩ support reke tũkorwo na information na nĩ ndageithia mũno aikaria Maragwa na kũrĩa gwitũ ngĩnda mwena wa Irembu twĩ hamwe mũno. Thank you. Mũrageithio nĩ aheshimwa akwa mheshimiwa Kameme marauga nĩ akaga mũno gwĩkĩra rangi wa kĩama kĩa UDA mheshimiwa Bukami na mheshimiwa City na Gathe wa Njeri marauga atĩ nĩ kuonererio wa Mũrang'a ikaraga atĩ ĩrĩ ya UDA koguo njuge atĩrĩ niĩ ngĩrĩkia niĩ kiugo gĩakwa ndĩrenda gĩthiĩ kũrĩ our MCAs o rĩngĩ nĩ ngũgwetete na nĩ ngwenda gũcokera ndĩmere atĩ kĩama gitũ kĩa UDA nĩ gĩtĩkaga MCA na nĩkĩoete MCA itu very seriously na nĩkĩoete makaya mao na njuge thĩinĩ wa NEC ya kĩama kĩa UDA my MCA tũrĩ andũ ana you see koguo ũkono ũcio nĩ ũndũ very important na erĩ twĩrĩtwo tũikare hau purposely kwarĩria maũndũ ma MCA citu koguo ũguo secretary general augire atĩ na tuhetwo instructions ati tuwe mabatara macio maitu mothe MCA tumenamo tumarehe thĩinĩ wa kĩama nĩgetha nakĩo kĩama nĩgĩkũhota kũmanengera na gwĩ thirikari your points are valid na nĩtũgũcirũmĩrĩra twĩ hamwe tũretha mũcemanio na ma MCA maitu mothe tuikare thĩ nĩgetha tu present grievances citũ ta ma MCA gwĩ thirikari na njĩra dignified in a very diplomatic manner. Thank you. Na mũrathimwo mũno. Wega mũno. Aya, twega nĩ tondũ wa mahinda tũtigotha gũthiĩ na mbere rĩu arĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki MCA mwero nĩ mũkuongererwo mararĩ 400. Thengio ndeto ndina uguo ndega nĩ gũkwarĩrĩrio nĩrega natigona wega itigiri atona na tumana mheshimiwa Jerry kuma kũrĩa mwena wa Maragwa tumana mheshimiwa Kiruga kuma kũrĩa Singa ngatho cia mwanya nonsense akĩorera mwaro thĩinĩ wa kwĩvarĩta mena DJ Race matho tereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ no nĩnya ũkona 633 kwĩtũkĩra 57031 nĩ tũnyitanĩre nĩ tondũ na thiotire kũrũ tuthiĩte Kiruga ndangima gũkũ atainĩte no wagire kũinũka ndũgathiĩ kũraya Ibrahim